Bica ici cia kamera cia CCTV nicio iteithĩrĩirie kumbũrania wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mwena wa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombasa. Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ atano kĩroneka gĩgĩbunja nduka na kũra na indo cia mũigana ũtoĩkaine mathaa ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na kĩgagayo. Kufika pale ni kuingia ndani, nilikuta duka iko empty, haina kitu. Mimi nilishikwa na butwa. Alifunjiwa kwanza wakaanza kufaulu. Si wamerudi na wamekaa karibu masaa mawili masaa matatu na hakuna polisi, hakuna nini. Usalama hakuna hapa. Hiyo mtaani kila mmoja tu anapambana na hali yake. Aikari maugĩte rĩrĩ tirio rita rĩa mbere cieko ta ici kuonekana Kisauni, kuona ona muthenya aici aya no mathiaga na mbere na kwagagia mũingĩ, na riboti iria mahũraga kũrĩ borithi nĩ ũira mũiganu. Wiki iliyopita tulipigwa na mapanga hapa, hata karibu tuliponea, kila mtu alikuwa ni mguu nisaidie, sababu usalama hakuna hapa estate hii. Mtopanga hii waizi wamefanya kama ndio ngao yao kufanyia ukora. No na thengia wao kumenyithia borithi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, aikari marauga matiganĩire na mibango ya borithi ya kũgacĩrithia ũgitĩri arĩa marona ta marekururia harĩ gwethana na ekinaĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ukiambia polisi tuje tuzunguke huku ndani kidogo tulinde usalama mida saa 7, saa 6, 8, 9 hapo hakuna polisi. Tukipiga simu polisi njoo mtusaidie huko, anakuambia kidogo tuna shughuli nyingi, tuko hivi, tuko vipi, hasa tunashinda tutafanya nini? Gĩcigo gĩa Kisauni nĩ kĩmwe gĩa icigo cia kaunti ya Mombasa kũrĩa ministry ya ũgitĩri ĩkoragwo ĩranĩire kũgacĩrithia ũgitĩri kumana na tharĩkĩra iria itigaga andũ na nguraro na angĩ magakua. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Gathoni Wanjihia.